ithe ota mutugo rucini rumuthe tukanjiria na ithagumia no wega twakianjiria na kumenya kiugo kirauga atia na iguru rirauga atia twanjiria na ithagumia ria rucini ruru na ithagumia ritu ni kuma ibuku ria gucokerithia maathani 28 kuma kamwari ka mbere nginya ga gatandatu mundu wothe githikiria ati na riri mungiathikira mwathani Ngai wanyu na muingagie mawatho mothe maria ndiramwatha umuthi ri mwathani ni ari mutugagiria gukira nduriri iria ingi ciothe cia thi mungiathikira mwathani Ngai wanyu irathimo ici ciothe iritwikaga cianyu wa mbere kirikano ikauga mwathani ni ari rathimaga matura manyu ona migunda yanyu mwathani ni ari murathimaga na ciana nyingi magetha maingi na ng'ombe na ng'ondu nyingi mwathani ni ari rathimaga magetha manyu na irio iria murirugaga mwathani ni ari murathimaga mukiumagara na mugicoka na mucii kiu ni kiugo kia mwathani Deuteronomy 28 gucokerithia maathani 28 kuma kamuhari ka mbere nginya ga gatandatu niguo kiugo gikuga ati mungiathika na muthikagiririe uria mwathani arauga mwathani ni ari murathimaga gukira nduriri iria ingi. Karibu sana, ngatho nyingi matanya makwa tiaria hothe muratuthikiriria muri thayu itago Michael Jegana o muthenya ni njuga ni thayu na ruciri ruru nituko tukiingira muno ona undu wigie thayu thiini wa gikuyu-ini thayu uyu wikuo kuri nduriri iria ingi igitwirorera kuma na kuria njari cikirorera gikuyu handu kia rumari kina thayu nituko tukiurania uguo rucini ruru ndinageni nageni itu nambe nyite ugeni mheshimiwa senator kuma kuria Laikipia County John Kinyua, karibu sana. Ni thengiu muno Mike Jenga. Tutikwirega haha kimuri-ini mutinjiraga guku kimuri no ni ndrokite haha tukaria wega na mundu ugwitwo Kang'ethe muthenya ungi ni turacirire muno makiria mbere ngacokeria Ngai ngatho ni kuginyira ihinda riri otoguo wauga ti hinya witu ni Ngai ngamucokeria ngatho na ngauga ni thengiu muno makiria Michael ni kunjita guku gwa kimuri nigetha tuterete na andu a bururi uyu na ngacokeria andu a Laikipia ngatho tondu angoti andu a Laikipia ndungijita guku tondu kwina andu ingi muno a Laikipia no wauga unjite to nio magithurite di senator wa Laikipia na ngamageithia muno handu hothe mari andu a Laikipia na andu a bururi witu wa Kenya na mundu wothe uraigua ruthiomi ruru turaria ngamageithia muno makiria na ngauga muthenya wa umuthi tukire nigetha tuciterete tucire maundu maria mekuo na twika maundu macio mothe ri turumire ithagumia uguo tweru aria othe maritiaga uria mwathani arauga mwathani ni arikoragwo hamwe nao na rimwe ndikire ria uguo uguo ri ndakinya ndeyuria atiriri ikaithio andu a Laikipia ri tutatia maathani ma Ngai wega tondu turatuhuragwo na niki ndaigua kundu kuu o ndathikiriria ngaigua ni muiyirwo ni murokeirwo ni muhithukeirwo ona nikio kuraire gukiugwo mbu ndeciria nikio atuthomera gucokerithia maathani nigetha tumenye niki kingikorwo haria mbugi yarekeire muriha ngienda gukwira ri ngwire kihoto kiuraga ta mugete kuria gwitu Laikipia ri thina muno makiria wathita kuria muga aria turigainie kuria mugunda wa Kigalman wambeirie handu ha gwitwo Miteta wikuruke handu ha gwitwo Kamwenje wikuruke kienda uthie Rubere uthie Miteta wikuruke kienda kiu giothe nginya wa Ngwaci na andu a Marani tutura hatuhuragwo tondu hena mugunda munene hau wa Kigalman mugunda ucio wa Kigalman ni witagwo Nature Conservancy mugunda ucio ni ika nyingi muno na ndukoragwo na andu koguo ri mikorere ikara mwena uria makiria mwena wa Baringo ri mokaga makaiya magacoka moka gwitu thina uyu wambiriirie muno makiria riria wahihiriirie ni riria mundu ugwitwo Mutiambai na mundu ugwitwo Matiang'i mokire makioya thigari citu cia NPR tondu thigari cia NPR ri nicio cihotaga kuiga thayu tondu nicio matura macio wega muno ng'ombe ciu ni mamenya ng'ombe ciu ri igeraga itura ririku igeraga hana probability ya ire kinya hana na aria mokaga gutuiya ri matituiya na thanju kana njobeti makoragwo na micinga na riu ri anake tume na micinga ri muthori uga dawa ya moto ni moto na hau ni turahota kugomana na wega moka na micinga tugakorwo na micinga riu micinga itu yarikia kuoyo ri twatigirwo o uguo moko matheri
koguo ni maracoka magoka makaiya muno makiria. Operation ile irambiririe ri yambirie kuria Turukana iroka Baringo ri mikorere yahurwo mwena uria ri irokaga na mwena wa gwitu Laikipia. Urakora ri magoka makaiya magakora atumia makamanyita kia hinya makaiya bebe na mboco citu makaiya mburi citu. Koguo turera mundu gwitwo Mutiambai atiriri na nituratwarite ginya mundu gwitwo na tembea kundu ku tukamwira uria twagiri kwambia ukorwo kuri kwega ni tondu ithu andu a Laikipia turi andu arumiriri watho muno makiria. Gwicia mugikuyu ri no we ukurumira watho na nikio ra mathomera kiugo marumira watho ri koguo ithu twetagira thirikari ni yoka gututeithia ori ciana cio itithiaga cukuru gwicio na mbeca nyingi cia CDF cia itura riu ri ihuthagirwo kugura micinga ugakora ciana itirathie cukuru koguo wira uria munene mundu wa kuma aciarirwo ni kuiga mahiu macio nikirona moka magatuhura na thigari na ithuĩ tondu twihokaga muthigari wathi ku report police station tari ingienda gukwira uthie kambi cia Laikipia uthie Kamwenje uthie hau Rubere uthie handu ha gwitukaria-ini uthie Matuiku guti kundu tutai na thigari tuna thigari cia DU tuna thigari cia ASTU tuna Kenya Police tuna thigari cia AP thigari cia mithemba yothe cie kuu no kiria kingi tuteithia muno makiria ni thigari cia NPR o tore ndakwira gutinda werwo ni kumenya na wanaruo na narumenya anake acio agwitu Laikipia nio mangehota gukinyira ng'ombe icio muno makiria to mena ruo ni amenya ng'ombe ici ni cia nyina ya Kamau Ciru no thigari nyingi nyandike ri na ndikwenda kuga ati tiruta wira wacio ri matigũkorwo mena umiriru to makuga atiriri ona ng'ombe ciathie ri we no akurikwo mucara no mwanake ena ruo to nicio muthomithitie nicio uturo wake koguo agikinyira ena ruo nena gitumi gya gukinyira ng'ombe icio andu aingi na niui njenga tondu rio guku bururi uyu andu aingi mandikitwo mawira maya tondu ithe ena hinya kuona ndikitwo muthigari ithe ni munene wa borithi kana kiria kingi mundu agatindikwo thini wa wira ucio koguo na ire rakinyira ng'ombe ri ndana umiriru makinyaga kundu magatwira atiriri twakinyira ng'ombe magatwira haha hatingĩingĩrĩka tondu micinga ire ina andu aria reke ngui nĩ gukire ino twinayo tukariguka micinga kaĩ thirikari ĩrĩa yahotwo kiu nikio kiria kiretwo kaĩ thirikari ĩrĩa yahotwo angĩkorwo thirikari nĩ ihotetwo ĩtwĩre atiriri rĩu ri nĩ tuhotirwo andu aitu mwĩteithie na no tumenyera tugwĩteithia tuige na ithu tugĩe na mĩcinga itũ tondu na ithu nĩ tũrĩ na MP itũ Mheshimiwa Patrick Mariru tuna Sarah Korere koguo na mbeca itũ cia CDF ri no tugure nacio mĩcinga tondu ithu tũrũmagĩra watho nĩ gwithu tũrũmagĩrĩra twatuĩka tũgũkinya haha nĩ kuongithania ireru tukĩhanaga na pĩrĩ ona ritho rĩngĩrigithwo mũno Michael Njenga rĩrĩraga twina ruo ruingi tondu ithuĩ wira witu ni kuhanda we ndwara Laikipia thina uria ndina nikio ngukuragia ithuĩ tuhandaga njogu ikagetha ithuĩ Laikipia tuigaga mahiũ maitu matanakinya kuigana makagirwo ni athoni aitu tukoria atiriri kai ithuĩ tuhoyaga Ngai uriku kai tuhoyaga na mihehu na munene wa borithi ri munene wa bururi uyu ri araria rutumi ru ndiraria ndiria ringi ni tugaga atiriri munene wa bururi uyu ndararia rutumi ru turaria Ngai witu no ari ukai Kibaki aroka no turahuru Uhuru Muigai ni arokire ona matuku make hakuhĩ kinya mwisho no ni arageretie muno riria turaya thigari cia NPR to ngithurwo Laikipia twina NPR 320 riria ndathuragwo tugithii kwi Mutiambai tugithii kuri andu othe guku tukierĩrĩria tukiongererwo thigari kuria gwitu Laikipia cia NPR tukiongererwo thigari tukigena thigari 832 na ni police reservice hindi yo gukihorerera no kuma nĩ ngũririkana cio muthenya wa Thursday nĩrĩo mũndũ gwĩtwo Matiang'i augire atĩ nĩ mareoya thigari moe mĩcinga nĩgetha makĩrĩ kĩndũ gĩtagwo ballistic test na kũrora certificate of good conduct andũ amena mĩcinga kana nĩ magĩrĩire gũkorwo kiuria kĩrĩa kĩndeyũrire kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ tondu mũndũ nĩ ũrahete mũcinga rĩ na ndũrarĩ toro rĩ nĩ certificate of good conduct rĩkũ ũrarora na no ũramũhete mũcinga na kuma matunyu mĩcinga Friday Thursday sorry Friday twahuragwo riũa rĩa rĩte barigici muthenya riũa rĩa rĩte barigici tondu tutina mĩcinga na andũ arĩa nĩ moĩ niĩ ngona thirikari ĩtarĩ ĩruta wĩra mwena ũrĩa kamera nĩ twamatunya mĩcinga rĩu mahithũkĩre baimugire rũgamĩrwo hau muthoni na wakiri ngwenda Mheshimiwa ambe eitũrũre nĩ hakinya handũ ũkamba ũkauga reke mũndũ ambe eitũrũre tondu nĩma kwao kwĩna ngũĩ ndarĩ na kũu ira na maundu marĩa ndĩrakorangire na kũu nĩ maundu ma kũmakania mũno karibu sana muthoni huko asante geithia eroreri rũcinĩ rũrũ embe geithie aikari othe a Nairobi na ndĩmendete mũno na nĩ wega mũno nĩ tondu wa gũtwĩhokera wĩra ũrĩa matwĩhokeire na kũmahakikishĩra no tũraũruta na kwĩhokeka kũnene na kũigĩrĩrĩka kũnene na njoke njuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Citizen nĩ ũndũ wa gũtwĩtaga gũkũ nĩgetha tũgoka kwaria na nĩ ndakena mũno nĩ mĩario yario nĩ senator wa Laikipia twayandirikania kũnene mũno ngĩkũra tondu ndakũrĩire thubukia
jirani citå rä u ngombe cianyu ciaiyagwo cigoka nä inyuä mwatårehagira thä na na kå u å guo magagä ka magäkuaga nginya citå magathiä na nä tweyå ragia ciå nyingä må no no harä a ngwenda kå rå gama nä harä a eyå ria atä rä rä atä må gä kå yå e harä a rä ta rä u acio me kå u mareyå ria atä rä rä tå thä nä ke hä ndä na rä u ningä ona hä ndä no tå thä nä ke na ngoya mä eri ä yo ngamä iga gå kå Nairobi tondå tå tuä kaga gå kä endio maå ndå ma Mount Kenya ona ithuä twä Nairobi twä tagwo tå rä andå a Mount Kenya no å horo å cio nä rä mwe nä å kuona harä andå a Nairobi harä andå maciarä irwo Nairobi go matiå gä cagi kå ndå kå gä cagi kä ao nä gå kå mä gå nda yao ya kahåa na macani nä kaburoti kau akä te hau kamuradi kau enako nä ko enako ndarä kä ndå kä ngä ndarä kahåa ndarä kä koguo ciaca cia kahåa na cia macani cigä thakwo no kaigua macio nimo maundu maria andu a Mount Kenya mekiriire muno muikari wa Nairobi aingi ao na muno makiria ngeria ni ndamenya andu a Kasarani andu a Mwiki andu a Ruai andu a Njiro ni maramenya uria ndiroiga ukona riu kwi maundu mekuo maingi ma miradi ukona thirikari ya kwirorera igakwirorera ukambatia ngorofa thirikari iri ho cifu ari hau na wari hau ugacoka ukaigua ati andu acio ni maheo rutha ni igoti guka kumomora o thirikari iyo igoka ikamomora ma ikarunda mwako waku woire roni uturite na mathina maingi muno ikaurunda thi ukuria atiriri ona korwo ni makweri ri thirikari ino niyo erereire mugunda uyu mutiamenyaga wari mutiamenyaga mutioi mwari hau tugiaka mwawirorera tuikara hau miaka 7 mundu oya retirement benefits ciake ciothe oka aigirira handu haha muka mwacitharuria muthenya umwe ngoria atiriri mundu ucio tondu ni agukomia ciana ciake njari akwira ciana ciake atia ciana tukuga atia o haria riri thirikari gutiri undu ngiremwo niguo andu ayo no matiregete kugura basi maikarie ithi tondu thirikari ni utongoria ugai atiriri he mugunda uyu ndwari wanyu no tondu wa kio na thithino ino yanyu muigirire haha ri uganai o mundu o hau uri ngura ciringi 200 kana 300 mbeca cia andu aya marenda ciringi milioni 100 cia mugunda wao hothai mbeca icio manengerwo niki kirito gia thirikari gwika uguo ukarigwa atiriri mugunda wa mundu kiumbe ni urafuatwo muno ni thirikari ino ne kamomorera andu thithino yao no migunda ya cukuru ona mwamera uria ni mundu fulani uigiriire ngorofa yake mugunda ya cukuru thirikari iyo ndingihota guka kumomora ngorofa iyo yakitwo mugunda-ini wa cukuru ndingihota guka kumomora mugunda ucio Nairobi kurati gutire migunda ya gwaka cukuru gutire migunda ya gwaka thibitari to niyo irwo ni mundu kiumbe ukarigwa atiriri thirikari ino iratengeria migunda ya andu binafsi ri yaremwo atia ni gutengeria migunda iria ya andu kiumbe nigetha tuhote gwaka macukuru nigetha tuhote gukorwo na playgrounds youth aitwa Nairobi matiri kundu gwa guthakira kwina kieha kiingi muno tondu mundu ucio mamu wao eka nyumba ka rumu imwe muyuthi ucio auma nyumba gutiri kundu kungia guthie tondu akiuma hau ni broti ya mundu ni broti ndari kundu gwa guthakira kwina kieha kiingi muno mundu gwitwo Njenga na no nyende tondu senator ni auga kihoto kiunaga utamugete reke twarie na andu marekwo marie hatari kwirwo uyu ni arahura thirikari hatari kwirwo uyu ni arekona aca gutiri kuhura thirikari kwiho tondu ni ithue mwikiri wa kiratu ni woramenya kiratu kiu kimuhihinyite atia na ono ngijira ndinde ngi support thirikari ri gukimi support no nwe ndathi gukoma ngaragu thirikari uri gukorwo riri nani ndathi gukoma ngaragu ndi wiki ndina ciana ciakwa ikindirira tha ici turari uguo ri twi thutha miaka mingi muno ngeri horo wa mathomo especially Nairobi ino tene ngika advocacy ya githomo gwiciria about 8 years ago ciana ciothe gutire mwana utari primary school gutire mwana utari kirathi in fact tuugaga horo wa secondary school as we speak now Njenga especially ndu wa maundu ma covid guku Nairobi ndirakwira about Kasarani alone thaici kwina ciana makiria ma 300 ndina cio data ciari mandeheire mtoto hayuko shule primary school mwana tigeire cukuru class 4 niki tondu public primary yo school jirani yake hau thiko igeria mutu uguo ni arerwa rehe ciringi 10,000 cia kugura desk tondu thirikari nditwarite desk hau cukuru-ini githomo gikiamuri niguo ndirakwira na niguo turuga atiriri ikei tuthikaniririe ni tutige kuga ati ti kwega andu mena thina nayo niyo the state of the nation Njoroge mwana ndangitigira school 4 kwina thirikari ikarire 4 ni ndarega 4 ni ndarega ndangitigira 4 tondu watho rauga mwana ucio athie nginya form 4 thirikari imurugamirire let the government know mwana ucio aguthoma nginya ha na nikio ndirauga kiriro kia Nairobi ri gitihana kiriro kia gicagi tondu wathi gicagi ni gukora riri cukuru ni under enrolled no guku Nairobi ri cukuru ri gutire cukuru riu ndirakwira ho ngwire horo wa ward ya Njiro kwa muhiano
iria ina voters aingĩ mũno. Njiro ina voters ta makiria ma 79 ina cukuru igĩrĩ tu, two schools, Jehova Jire na Njiro. Cukuru iyo nĩ njihũru ciana cikarĩte gũkũ mbere. Ũragĩcoka kũnjĩra nĩ kwega kũ? Tarugamirwo hau tondu wa riri to nĩ tũgũcoka hau wauga ti kwega na mheshimiwa nake arauga to kwega. Wakiri, historical injustices iria uheaga ũhoro wacio rĩ, ta thikĩrĩria Laikipia, uthikĩrĩria Laikipia atĩ Mũgĩkũyũ kũu nĩ kũrĩma arĩmaga na akaiga indo ciake, arĩma njogu ikagetha nake ũrohutia njogu ĩyo, we nĩwe tũkuoha. Haya, ucoke ningĩ nĩwoka nĩwaiga mahiũ maku namo o rĩrĩ makinya rĩ namo makagethwo nĩ ũngĩ. Haya, nĩtuoka ningĩ Muthoni nĩ agatũhe ũhoro wa situation ũrĩa ĩhana thĩinĩ wa Nairobi, na he handũ ahutia auga ngũkĩarĩrio cia Mount Kenya gwĩciragio arĩa me Nairobi, kĩrĩa kĩ Nairobi gĩtirĩ kĩna kũu Mount Kenya, Nairobi ti kwao. Kwana atĩa muthuri ti garandere Kenya bengeithie athikĩrĩrio na eroreri a kĩbindi gĩa Kĩmũrĩ, na njuge ndathikĩrĩria ũhoro ũcio, ndaigua ũhoro wa kĩrĩkanĩro ibuku rĩtagwo Lamentations, na tuge twanjĩrĩrie na kuga atĩ nĩ wiki njerũ na tũgĩe na mwĩhoko. Na ithagumia rĩrĩa wathoma ũmũthĩ ũhoro wa gwathĩka, twathĩkagĩre Mwathani, na gwathĩkĩra Mwathani no mũhaka ono wathĩkĩre thirikari. Reke njuge ũhoro wa insecurity bũrũri-inĩ ĩkoragwo rĩ ũndũ very scary and very important, tondũ the cardinal obligation ya thirikari and the constitution ĩkoragwo of provide security to its citizens, security to life and property. Ĩyo nĩ jukumu ya thirikari na ndĩngĩhererio thirikari-inĩ, na ũguo kũrathiĩ Laikipia nĩ very saddening. Na thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuoya ũhoro ũcio na ũritũ mũno. Today with the technology we have, to mũhaka ũkorwo atĩ thigari cikĩrũmĩrĩra andũ. Kwĩna indo twĩtaga drones, na thirikari na nyamũ icio ĩngĩhota gũtũmwo kũrũmĩrĩra ng'ombe icio hatarĩ kũhatarisha maica ma mũingĩ kana ma thigari. No njuge mũnene wa borithi no mũhaka ahũthĩre hinya wothe wa thirikari to make sure that security in Laikipia nĩ yoka back to its normal. Security ya bũrũri nĩ paramount, na niĩ nĩ ngwĩhoka thirikari nĩ kuoya itua, na njuge nĩ kuoya makinya, na njuge ndikwenda kuga atĩ ndĩkĩte ũruo, tondũ mũikari mũtĩ gĩtina nowe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Koguo mũthuri ũcio senator wa Laikipia ũguo agĩtwĩra rĩ, nĩgwĩciria thirikari nĩ gũthikĩrĩria ũhoro ũcio. Ũndũ wa kerĩ ndaigua mheshimiwa aharia nĩ ũhoro ũcio wa gwaka nyũmba ĩgacoka ĩkamomorwo, no ũcio noguo ningĩ ũkoragwo ũrĩ very sad. No njuge atĩrĩrĩ, watho no mũhaka ũrũmĩrĩrwo, na ndũngĩthiĩ ũtonye broti-inĩ ya mũndũ ũngĩ wanjie gwaka nyũmba yako yũke momorwo uge we nĩwe wahĩtĩrio, tondũ ũkĩgũra no mũhaka wĩke your own due diligence, ũmenye mũgũnda ũcio wagũra nĩ ũcio ũrakwenderia. Okorwo nĩ gwaka no mũhaka wĩrwo, no mũhaka watho ugĩte no mũhaka ũgĩaka nyũmba, no mũhaka wambe ũheo rũtha nĩ the city government, nĩ department ya planning na architecture, no mũhaka ũhũthĩrĩre kĩrĩa kĩu, tondũ nakuo twanona nyũmba ciakĩtwo cigacoka cikamomoka na ikoraga andũ. Andũ nĩ mathĩke. Ũhoro wa gĩthomo ndikwaria ũhoro ũcio tondũ ndithiĩte Njirũ, no nĩ ũrĩa gũkĩhana. No okorwo nĩguo kũhana rĩ, thirikari ĩna constitutional obligation ya ku make sure that ciana nĩ ciathoma, na nĩ ciathoma in environment ĩrĩa conducive to gũthoma. Thirikari ya Uhuru kuma yoka into power nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno ekire nĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ ciana kuma primary go transit to secondary school is 100%.
so I'm saddened kuigua ati gwi kundu kungikorwo gutirathi uguo because nie hindi ndaigua rita rĩa mbere uhoro ucio at least kuria nyumite ni njui ciana iria ciothe cirarĩ primary transited to secondary school nyumite county ya Naikuru tugikura Njenga cukuru yakoragwo gwakwo gwa cukuru actually gwakorwo kwi obligation ya muciari no ngiririkana ni twakoragwo ugitumirwo invoice ya cukuru ni harĩa kindu gietagwo building fund na harĩ kindu kingi gietagwo ki onokorwo ni horo wa activities ici ingĩ na responsibility yo ndingĩeherera muciari completely ciaragwo na nikio gwokire Jomo Kenyatta okire no horo wetagwo harambĩ kero ka muingĩ koyaga ndiri no nyende kumenya horo wa ucio wa cukuru icio because and right now education is the responsibility of the national government other than ECD so the Minister of Education yuria wihori yagireirwo gukitwirio horo ucio na nikio ndigagwo rimwe na rimwe tuthuraga MPs ya kuruta wira uriku tondu ngikorwo kundu kuu ni kuri MP ri uhoro ucio wake na ndire ndawigua twarite bunge ri kana ngaigua MCA wa that ward ndatwarite uhoro ucio to the county government ri gwiciria andu itu no mwaka tucokana haha thutha wa matumenye atiriri andu aria turathura ri ni maruta wira uria mahetwo tondu iyo ni responsibility ya representative wa the area both at the county government level and at the National Assembly kurehe mateta mathina wa gwake no gikorwo gutire MP tharu njirwe ikoragwo embakasi giriku Kasarani Kasarani na Kasarani reke gwire Njenga it's one of the biggest constituencies in the country as of the last general election Kasarani yari na population ya 790,000 people it's the biggest constituency in the country kwoguo wira ucio MP waku na agena wira muingi muno na no korwo ndangihota na no kio hindi no turakiugaga BBI no mwaka ecoke ho tondu rakiuga constituency teyo out of the population quota allowed by the constitution yagireirwo gukorwo ina constituency ta ithatu tondu population quota ni ikoragwo ya 132,000 gutire hindi Lamu East igikorwo ina andu 23,000 na Kasarani ikorwo ina 790,000 no korwo ni horo wa CDF Kasarani iheagwo 137,000 o iria ciraheo Injara ina andu 33 maundu mau uguo no muhaka na riu andu aria maragia ruthiomi ruru rwitu niguo njugaga ni ithuĩ tukoretwo tuhinyĩrĩirio mũno goro kwĩ maũndũ metagwo historical injustices ona mĩgũnda ĩyo mũheshimiwa Kenyua arari ũhoro wayo Laikipia ĩyo arĩ mĩgũnda itũ nĩ tũtige kũheo ũhoro ĩyo nĩ ĩmwe ya iria ngwĩraga 6.2 million acres twatunyirwo nĩ mũthũngũ na iria twacokeirio no 1.2 million andũ aitũ no mũhaka tũcokanĩrĩre hamwe na tũcire na nĩkĩo nĩ ngũigua ngĩkenio mũno nĩ kuona atĩ agĩkũyũ nĩ maranjirie kuona mehĩtĩka-inĩ wamona mathiĩ gũcemania kũrĩa Rusoi maria na rũthiomi rũmwe rĩ tondũ hingo ciothe Mũgĩkũyũ hanyũkaga gwatuka na no mũhaka tũgĩũka ituĩka rĩrĩ rĩroka rĩa 2022 no mũhaka twĩmenyerere mũno mũthuri wĩtagwo the late MP wa Kiambaa Koinange had done a lot of work ũhoro-inĩ wa security ũhoro-inĩ ona wa kũgeria kũnina terrorism tondu nĩ uramenya tukoragwo twĩ Kenya tukoragwo tuonereirio guo ni terrorist cikoragwo cimũrĩkĩte Kenya nĩ tondu wa stability itu Koinange nĩ arutĩte wĩra mwega ona ũhoro-inĩ wa security and I don't know who is the current chairman wa security in the National Assembly no mũhaka aririkane wĩra ũrĩa arutirwo nĩ Koinange na uthie na mbere niguo ukorwo security ya bũrũri ũcio he ciũria cioka haha na nĩ ndĩrenda tũingĩre ho mũno one ugati kwega two ugatiriri ka tũngĩkĩhũrwo wathani-inĩ wa mũthuri ti Mwai Kibaki coke nyingĩ o tũrĩ na wathani ũyũ nyingĩ o ũyũ na Mũgĩkũyũ nyingĩ coke tũhũrwo na mauga ti kwega na wacoka mugatiriri ona haria twaragiriria thirikari riu thaa ici he undu kwenda gwikwo munene muno mweshimiwa inyuĩ no inyuĩ mwaingĩrire na Jubilee no tithwe no inyuĩ mwaingĩrire nayo kamũtaga ikaraga thĩ mũkorani atiriri
maundu maria tweranite tugeka meha na andu ni ndrona makijuria ni murekerire igoti matunda-ini ma mukuria wothe wa apples Laikipia ni aririkagwo igoti inene muno ni ndio ni gutuha icio twire ni atia kurathii na mbere magoti maya maraumako ni ngucokia undu wa mbere reke njuge ati kwambe kumenyeke ati abunge ni maragia ona MCA ni njui ni maragia no ni acoka clarify auga atiriri itura no ikorwo iri nene muno ta kuo gwatuika Njiru Kasarani gwatuika ni njui ni kwaragio no kiria ubataire umenye ri ni ati thirikari ni thikagiriria no iguaga kahora muno thirikari ndaiguaga na ihenya iguaga kahora muno koguo enda utinde gicokerwo ndeto ikerwo na njira njega Jiji Kariuki mutigaire na Ngai aromuhurukio horo anjiririe atiriri maundu macio ndenda gukwira thirikari ithikagiriria kahora muno na kumenyeke gutiri thirikari ya mugoma gutiri thirikari ya mugoma koguo ri ithuĩ tukiuga uhoro wa insecurity ri thirikari turera thirikari iria ikuo na wira wa thirikari toguo akiria uga ri wira wothe wa thirikari ni kugitira maisha na indo cia andu noguo niguo turore tutirori undu ungi tondu maundu mangi no tutiramera yuke turimire ni twigucimba tutiramera matwethera indo ni twigwetha kiria turenda ri no thayu witu na indo citu igitirwo kiria twarikia kugia ngauga atiriri na nikio turauga ti kwega tondu ni turamahe solution tukauga atiriri solution yitu andu a Laikipia uhoro wigie insecurity ri ni undu wa mbere tuheo thigari citu cia NPR tucokerio thigari citu cia NPR tondu kicokerio thigari cia NPR ri uhoro wa insecurity ri ni wathira undu wa keri ithuĩ ni tuĩ thina witu ni tukwenja mutaro na turauga uguo thirikari ituteithiririe twenje mutaro kuma handu ha gwitwo Kamwenje wikuruke urorete handu gwitwo Rubere tuikuruke tuthiete okundu gwitwo Sociani twenje mutaro ati ng'ombe itingihituka woka kuiya ng'ombe cititike tondu tutithia kurithia naku onio woka mwena witu nigetha mundu aheo gitio turenja mutaro andu maikane na indo cio ni tuika indo citu mwena uyu undu wa keri ni turuga ti kwega niki mundu uyu wi Laikipia ri arauga atiriri niki kiratuma ithuĩ twi andu a Laikipia ri turenda bataraitha tutire tuheagwo bataraitha kari ku bataraitha ino ethiite na bururi no urakomba mbeca ndiukaga riu gutire bataraitha iroka na ni turatire tuheagwo hingo ya Kibaki ni turahe bataraitha na hingo tam ya mbere ya Uhuru ni turarehagirwo bataraitha mundu urahanda kuria gwitu Laikipia tukoria atiriri thirikari ri kiri bataraitha ko ikirora ri ni andu ao ti andu ayo tondu ithuĩ turi andu a thirikari maundu macio nimo turauga na wakire tige kuga ati tutiaragia kuria bunge mataragia ni maragia na makaria wega muno makiria kiuria ona bataire kuria ni atiriri otoguo Muthoni arauga nyumba ni yakwo yenjerwo muthingi ngorofa ya mbere ya keri o hindi ndakinyie iguru ri na akombete mbeca bengi ino ni ka due diligence ya kuga atiriri haha ndirakombithia mundu uyu ri ni correct mugunda taito ni njega indo ciothe ni njega koguo maundu mothe niki ni mega gwacoka gwakinya atia we ni woka ori ndakinyia iguru ri woka wahura nyumba yakwa ni amomorwo maratathi ni ndirarehe ta andu me haha ni ndiraririkana hena andu mari haha hetagwo ati haha ugithii Karen hena andu mahiru mugunda hau minister augire ati taito icio mena cio ri ni fake na ciumite thirikari-ini ke kuri thirikari fake so tutingi horo na njira inyanya tondu na ithuĩ no tukorwo tutari ogi muno andu aria ogi mangitwo ri no twage kumira no na andu aria kigu mangitwo tutingiumira turi o kuu gatagati-ini koguo ni tuwi na tukauga wega thirikari ibataire korwo tari urauga mundu ni araka mundu ucio arokaga kuonia atiriri ni ndatwarire plan yakwa na ni certified ni weno ni certified akorio drawings ni cio indo ciothe ni ekite thina uratuika atiriri ati mugunda uyu ri wi barabara na urakirwo kwiroreirwo itura riu hau ni kuri representative wa kono wa kera ka Kenya o ithini wa county ni kuri na nyumba ino ona tutirauga kuri icagi-ini yakitwo icagi-ini yakitwo na nyukie town turonire reri igiuke kimomoraga andu me kunene muno na nyukie ugikinya nginya Nyahuru uramomorera andu nyumba nginya kundu reri itakagera na turauga ti kwega niki tondu ndoka ha kibira ri andu mari haha marigainie na reri no ndathi Karatina ri andu ni maingatirwo kai kuri wandana wa mugongo
kiu nikio kiuria kiria turoria ke kuri wandana wa mugongo ugathie ugakora mundu inyahururu acio ni maraingatwo na makeherio nyumba ciao makite ikamomorwo igatwarwo kundu kunene no goka kibira ri nigo thaitho mathaithagwo mehere ati mugithi wa ba kuhituka andu makara indo ciao uguo noguo turoria na nikio igwe tukiuga ti kwega ri turauga tondu ni turona na tukirwo thirikari ni gututeithia ri kae gatuteithia tumia mbui tondu wakinyira uga ati thirikari ni yaigua na ndeto tutinaria ira tutinaria hwai ati tuike ni hindi thirikari yokira yuma toro turauga uu thirikari ibatire ko ikirora andu ayo na ni wira wao na nikio turihaga igoti mucora ndehagwo bunge ri ndihaga igoti nigetha andu magitirwo mundu ila ikipia ri mutiri thirikari neno ndugiko mundu ugaga atiriri ndugiuga mundu ni ekaga atiriri thirikari mundu amenyaga no rugari wayo no igwa muthoni akwira ndungiuga ati ni uragitira thirikari ucoke uthi urarire ungikiuga wiyoki na mundu uri ungi niwe muhunu tanu ni ndaigua kiuria atiriri ni ndaigua wakiria kiuria ati no chairman wa security riu guti kuragia ona thini wa senate ni ona ndauga atiriri wakiri akagite giki gia security tikiega tondu chairman wa security thini wa senate ri aretagwo mundu gwitwo Haji nyarahurukia mwathani muhurukia oro nake chairman wa national assembly ni chairman wa security ni koinange na kina mgera muhurukia oro ndarigo kai kurathia atia no tutirabiria kuhurwo to matire ho ehe marari okuo na twi thirikari-ini na kuri utiganu na ni njui ubatire kuga ni ui kuga thina waku ri ti kwa nduri thirikari-ini kuga baba ndarihite bithi ri tikuga ninde muthuire ni kumwira ndiramwira baba ni twaingatirwo bithi na we ndurihite bithi na no njugire kambi baba ndarihite bithi ngihituka uguo njuge na baba ndari na ndimumenete ndimwendete ona riu kuga andu ara ikipia mena thina wa insecurity andu ara ikipia ni mararirwo ni kiria ni njogu na makario ni nyamu cia githaka tutithuire thirikari ni kuga tondu wira ucio niguo thuritwo njikage o ta uria nake Jesu akoririe andu kanitha-ini akimahura iboko ndamahura tone amathuire amahura tone amendete amarunge thirikari ni itu na ti kumihura turamirura ni kumirunga turamirunga to tungigikira ri kuhitane ri tukoria atiriri kwahitanire mwiku tondu kwa mukiri gukiura kwa moria gukiura kwa mukiri kwarite tene ithuĩ ni ithuĩ turaria tukauga thirikari kwina thina na uhoro no nginya uguo na to mbune yugirwo matura ri gikuyu kiugaga mbwire kugo ni akari itikagio ni arume ino ni yugitwo ni aka igetikio ni arume na iri kugo ni arume itikagwo ni atongoria iri kugo ni atongoria itikagwo ni athamaki nu turi athamaki no metike bwino tondu iri kugo ni athamaki itikagwo ni mwene nyaga mutirona ta murauga bwino we too late tondu ni thirikari ino na mujitikirie to mukiri kuo mwe thiini wa muno mutiauga ta gutukire muno eti mutongoria wa bururi atigitie mieri ni igana 12 akorwo kindu mwaka na mieri eri uguo maiko jagareke ngwire ta riu rimwe no wage ni kuri hindi mundu ugaga hari ona mahinda muthoni agukwira mwana no njage gukurumira muno mwana wakwa hihi na no mahitia ari stad 1 na 2 ndicoka kwambia kurealize stad 6 ni gukuhita tondu ni turona kigano gikuhiriirie hihi uraigwa ta turamiuga muno to na ithuĩ ni turona tukarora atiriri ni turaheanaga ihinda tukona no kuriagira mugikuyu ugaga mugikuya kuaga na matanya no kuriagira no ukona atiriri o ta uria muiritu na njoherwo muno muiritu no ature ahithaga nyina kumwira ndinada no riri kuringa nguo itithikaga riu ni kuringa ringire tondu mathaa ni marathie tukauga please to ni turonaga rio ihinda ni tutafanya no igakinya handu kona atiriri ihinda ria ritigarite na maundu maria turenda mekwo na ngiongerera hau njuge atiriri ni uga wega ati mugikwa turago akuago na matanya tondu mwaka wa mbere na wa keri ona wi muira tondu wakirio bururi uyu waria mundu ni eragwo he mutongoria wa bururi time tondu mibango nuona he time mwaka wa mbere wa keri wa gatatu no riu ri discussions ici irathi na mbere igithiagwo ni uramenya ni turauga
tutingĩikara tutari utongoria-inĩ kwĩna mĩario ĩrakĩario ũguo na tũkũmĩarĩria na no tũgũkĩaria ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ 2022 ĩkĩrĩ o haha na no ithuĩ tũkĩrĩ kũu macinani na tũgũcoka andũ-inĩ ngũria atĩrĩrĩ ũũ nĩ uga Laikipia nĩ makĩheagwo bataraitha nĩ maheagwo kĩ ithuĩ Nairobi tũtiheagwo bataraitha tũtikwenda tũtirĩ mĩgũnda tũheagwo kĩ kũrĩ arĩa angĩ maraheo bataraitha rĩ makĩheagwo subsidies cia mĩgũnda na kĩ no ũrĩmi na kĩ rĩ andũ a Nairobi rĩ maheagwo kĩ warora rĩu okorwo nĩ ũhoro wa kũnyitĩrĩra ona ũtongoria gũkũ Nairobi constituencies iria tũngiuga nĩ cia Gĩkũyũ nĩ Kasarani na Roysambu ingĩra kũu thaa ici nigetha ũcokie ciũria tũgakorwo tũgĩcokia atĩ nĩ muoka mũtũire kũ tũkĩaria ũguo thaa ici kũngiura mbura ĩngiura twĩ gũkũ studio kũrĩ andũ aikaria Kamuru matangĩinũka kwao makũrara bara tondũ matingĩtemerwo kamũtaro tu matemerwo mũtaro umĩte ũguo nigetha maĩ macio mahote kuonererio ũrĩa tũruga nĩ atĩrĩrĩ kwĩna tũmaũndũ tũnini tu tũrĩa tũbatiĩ rĩrĩ gwĩkĩrwo wananchi nigetha nayo gĩikara maica rĩ ũgaikara wĩ mũndũ wĩtĩĩte ĩtahũra mbica mũndũ nĩ agĩtuĩka nĩ akĩte gwake na ndekũinũka kuo ndekũinũka no etereire maĩ marĩ hwa tondũ gũtingĩgĩa nginya na kahoro ga gwaka ndaraca rĩu ũkona kwĩna andũ nĩ arekererie na wakiri nĩauga wega auga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ hihi matingĩkorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri angĩhota kũmeka mothe nĩ tondũ nake rĩ nĩ athurĩirwo andũ angĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmwĩra nĩ tũgere haha na tũgere haha na tũgere haha na tũgere haha no tũtanakinya nuthu rĩ nĩ twambie gũfocus no ũndũ ũngĩ na nĩma mũikari wothe wa Kasarani nĩ aranyita ũhoro akauga atĩrĩrĩ tũrĩ aingĩ mũno mbeca icio na tũheagwo cia CDF itingĩhota kũruta wĩra ũcio constituency ĩyo ndĩkĩgayanio maita merĩ ũkoria atĩrĩrĩ yagĩte kũgayanio nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa yagĩte kũgayanio tondũ kwĩna there is a body ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio yetereire kĩ no ũcio ũrahua biringi atahuhĩte no ũcio ũrahua biringi na ndahuhĩte na katiba sheria yugĩte thutha wa mĩaka 10 o thutha wa mĩaka 10 rĩ ananchi a Kasarani nĩ magayanio tondũ kuna nĩ maingĩhire biũ na nĩho hathara ĩraingĩra na tũtikũhota kwaria ũhoro wa historical injustices thaa ici these are current injustices iria ũrona na maitho atĩ mwana waku biũ ndekũhota gũthiĩ kĩrathi tondũ gũtirĩ mbeca cia gwaka irathi tondũ mbeca cianyu ciagayanio mirioni 100 rĩa 37 rĩ against a population ya mirioni cigana rĩ gũtirĩ kũndũ mũngĩhota gũthiĩ na gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka ũkoria atĩrĩrĩ kĩũria kĩigĩrwo haha metha-inĩ mwananchi wa Kasarani enda kũmenya atĩrĩrĩ constituency yakwa rĩ ti ngae rĩ nĩkĩ gũtarĩ nigetha constituency ĩyo tũtuĩke atĩ nĩ tũgũkinya hau tũkinyĩte ĩtarĩ ngae nĩ mwĩhoko ũrĩkũ o wananchi maraheo na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩraigĩrĩrwo haha metha-inĩ atĩ that body that is supposed to do that job has not done it ĩnyitĩtwo moko no ũcio thũ itũ ithuĩ andũ a Kasarani no ũcio ũrarega kũgaya constituency ĩyo nigetha o mũndũ akorwo na service tondũ ti itha tũrauga thirikari tũiguĩre gũtirĩ mwananchi wĩ kũu ũtarĩhaga igoti ti itha tũretia nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ti kũiguĩrwo tha na tũtirauga twĩkĩrwo ũguo nĩ tondũ tũrĩ Agĩkũyũ aca nĩ kĩhoto kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo tondũ rĩrĩ thirikari rĩ ti mũtongoria thirikari ti Uhuru tondũ nĩ egũthiĩ the government is a going concern and that is why we have institutions twina institutions ibatiĩ kũruta wĩra ũgokĩra ũguo kahumbũria katiba ũrĩa yakwĩra nĩguo gũkĩra gwĩka ndũgeterere kwarĩrio nĩ mũndũ kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kana kwĩrwo nĩ mũndũ no can we have institutions that ireka ũguo kũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo kana kũiga mĩtaratara ũrĩa kũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo nĩgetha rĩrĩ ona tũkĩrwo tũikare na mwĩhoko rĩ twaikara na mwĩhoko twĩma wĩhoto ta thaa ici rĩ nĩ maũndũ maingĩ na tũgũkĩmaria o mothe ũhoro wa gũtuĩka atĩ mwĩhoko wa andũ tacio aingĩ ũguo nĩ waigwo handũ-inĩ ha atĩ andũ mathi marĩrĩrie nigetha mamũrehere mwĩhoko ũcio rĩ atĩ rĩu ũgacoka gũtha mwĩhoko ũcio rĩ no ũthiũ kana ũthiũ ũhoro ũcio Njenga rĩ nĩ ũhoro ũrekĩra andũ aingĩ mũno kĩeha na nĩkĩo twakinya harĩa o toguo tũthiĩte rĩ he ciũria tũkũrio tũremwo nginya nĩ gũcokia no kaigua ũkona andũ magĩcoka na thutha ũgaciria atĩrĩrĩ hihi andũ nĩ gũthũra mathũrĩte bũrũri wao kana nĩkĩ no nĩ kũigua ngoro cianyu ta rĩu ndakũhe mũhiano ndakwĩra atĩrĩrĩ ndaraca ĩtangĩkosti mirioni 3 rĩ kwa mũhiano rĩ ĩtuĩkĩte atĩ andũ bũrũri mũgima wa Kamuru nĩ mekũrara nja igũrũ rĩgiĩ mbura nĩ kwaura o thirikari ĩyo ndĩrakũhe ũhoro wayo ĩrekereirie gwakwo petrol station hau ĩkahinga bara no tondũ nĩ yang'ania rĩ
iyo ndocio ndangiaririo riu akahinga mai uguo mai riu mathiaga kwa andu no tondu we wi mundu kiumbe ndu ikaine ni mundu ri mai makaraha gwaku we na ciana ciaku mukauma mugatiga nyumba mwakite mugathi kurara nja. Bwana Njengai reke no nge handu hau uguo hairwo na nikio utoi kuria umite ndungimenya na kuria urathi. Historical injustices ni kindu tutangihota kweheria. Tugioka horo wa constituency demarcation kana delimitation under the constitution responsibility ya IEBC. And horo wa gerrymandering niguo gukorwo ati gwi constituency gukorwo na andu ngiri 20 na constituency ngikorwo ina andu ngiri 790 ri horo ucio wothe ri wi katiba-ini. Katiba yugite atiriri after every 10 years ri no mwaka wiko delimitation of the constituencies. In 1988 tutano kohoro wa multi party after twathumburwo ni Moi miaka 24 ri tweheria section 2A na wetu kana gwikwa atiri 1988 tugioka ithurano cia 1988 mihaka ni yekire ati 1987 ikiganio na niguo gwatinirio tu constituency tungiona twakorwo twina andu 15 tuoka katiba-ini ino njeru ri in 2012 twari na delimitation ya after to mahatikaine area ya 2007-28 ri after the Kofi Annan woka Kriegler commission form body etagwo Interim Independent Boundaries Commission yatongoretio ni mundu witagwo Rigari na agenda yake yari imwe mungi andu no mele kuthikana history yari ni kuonekanaga ati kwi dalili ya Mugikuyu hihi gucoka atuike president na ni kwendagwo Mugikuyu uria gutuika president akoragwo na minority in parliament. Rigari commission ni ri to ni ndarigana na tugithii goti-ini uhoro-ini wayo na makigirio ukiana injunction niguo government printers matika print but kwa publish report ya Rigari commission thereafter ni waithirwo igikwa political solution withio na Ivasha magicoka gioka parliamentary committee no Rigari we mwenyewe ri agitirie mihake yo ri ahire kwao Kakamega constituency na andu 1.8 million as per the last general election the last census amigaire ite 12 county cia bunge county ya Kakamega with 1.8 million people ekona 12 constituencies. Kiambu ina 2.4 million ri ikiona constituency 12 Naikuru ina 2.2 million ri ekiheo constituency 11 mundu utakuona hau hari ona undu wa gerrymandering wathire ho there is delimitation ya constituency yagirirwo gwikwo next year latest next year wo miaka 10 gukorwo igithira from 2012 no responsibility yatigirwo that commission ri I can assure you that the historical injustices yo yakuga na nikyo BBI roka kauga atiriri ni tucoke oro haria tucoke haria thutha turore constitution yugite ate constitution is provided for population quota na population quota one guo ndirakwela ni wowe wigi wothe wa andu a Kenya which was 47 million o divide na 290 constituencies iria cieho every constituency should have 132,000 na nikyo ri wathio muthi niguo Kiambu kuratuika no muhaka heo icio no muhaka ciganitio according to the population ya kundu na riu wajita northeastern province yothe ri iri andu anini gukira Kiambu no ngioya county ya Wajir, Madera na Garissa ikorwo na MPs 18 icio historical injustices no muhaka ciikwo na no muhaka maundu mau mariririo muthi ti makariririo rucio tuko horo wa security ni ngukwira atiri gwikorwo kuri andu manahurwo muno ri ni kuria gwitu mohoro every 5 years from 1992 tondu kuri andu mathire kuri uguo magika nyamu yetagwo Nandi Declaration ya mundu yetagwo Jean Marie Saroni bagiwa migunda yothe ya Rift Valley ri yao na twanaigua mundu akiuga atiriri interviews you go to the internet na ndio kwira hena kaundu karogite karero horo wa democracy of the durable uria durable ni mundu utari na umenyo wa kuigana watuika kaundu karia tuona Twitter kana Facebook ri tugagetikio ria kahana tutagu take makinya ba ku interrogate Jean Marie Saroni augire ati yari Nandi Declaration
makiuga mĩgũnda yothe ya Rift Valley nĩ yao mĩgũnda ĩrĩa a baba mendirie thigino yao kũrĩ mũthũngũ mĩaka mĩrongo na mĩrongo magĩthondeka ma society makĩgũra mĩgũnda kũu nĩ kũigua mũndũ ũrenda wathani bũrũri ũyũ arũgamĩte na icio ci intaneti-inĩ njega a wheelchair akauga Agĩkũyũ maumire makuma Kĩambu kũndũ gwĩtagwo Kĩamba magathiĩ makagũra mũgũnda wa ĩka 1,000 kũndũ gwĩtagwo Kĩamba na katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ maikare kũrĩa guothe mangĩhota wĩ citizen wa bũrũri ũyũ andũ aitũ tukĩhũrwo 92 tukĩhũrwo 97 hĩndĩ ĩyo tũkiuga tũtiakĩrĩ na mũtongoria Mũgĩkũyũ tũgĩũka 207 208 andũ makiuga 41 against 1 andũ moĩkaine no thikũ ici nĩ tũrageria kũgĩa na ũhingo ũngĩ atĩ tũtiũĩ ũguo tũgaĩtua atĩ nĩ twendetwo rĩrĩa tũĩ tũtiendetwo nĩkĩ gũkoragwo kũrĩa andũ arĩa marahũrwo no Agĩkũyũ kuma hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ kwaiguire kwarĩ na macaka mũthũngũ oragirie andũ tiga Kikuyu land kũndũ ta Rari Masaka nĩkuo kũngĩ waiguire kwarĩ na macaka ĩyo no ũmũthĩ no tũrakorwo twĩna meciria mau ma kũriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twĩhĩtĩirwo na noguo kũrahanĩka gwa senator nĩ twĩhĩtĩirwo na ndũkengwĩre na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ gũkwagĩra twaga gũkorwo twagĩa na mũgayũ na mũgayũ ũcio ũrehetwo gũkũ gwitũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩcirie andũ makĩenda atĩ mathiĩ harĩa andũ arĩa maugire Mũgĩkũyũ ndakwendekana Rift Valley rĩu nĩ magũcenjia their mind rĩu twĩtĩkĩrio gũikara kuo our right gũikara Rift Valley reke ngwĩre baba arutĩire mũthũngũ wĩra mĩaka yothe magĩthondeka cooperative society makĩgũra mĩgũnda ĩyo magĩaka manyũmba permanent nyũmba icio ciothe njega ciacinwo 207 208 kuma September 207 twacokio nĩ Akenya angĩ ti mũthũngũ nĩ oire mĩgũnda itũ na hinya na agĩtũikia tũrai mĩgũnda itũ twaingatwo nyũmba citũ ciacinwo twacoka tũnyũmba twa nyeki kĩũndũ kĩu tũrenda gwĩtua atĩ nĩ twariganĩrwo na rĩu atĩ he mũndũ ũngĩ ũgũka kumana na kũu ũguo oke arehe thayũ bũrũri ũyũ nĩ tuge atĩrĩrĩ njenga nguga atĩrĩrĩ ũmũthĩ tukiuma ĩtagwo nĩ state of the nation nĩrĩo rĩa kũhana no maũndũ mau mothe tũhane tũtigane nĩ thirikari tũrenda kũhũra deliberately tondũ rĩu ndona tarĩ agenda gũkũ ũguo and I'm a very objective person na niĩ I'm not holding any brief for the current government of ndikĩrĩ thirikari-inĩ na ndirĩ ndekiuga ndirĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩretha no mũhaka maũndũ mothe tũrore objectively my primary role reke ngwĩre njenga na ndĩhĩtire nĩ ũiguano wa rũrĩrĩ rwitũ na kũ defend na ngĩ represent mwathiriwa in the working commission ngĩthiĩ kũ represent itakũrĩhwo nĩ mũndũ twĩna mũthuri wĩtagwo Mũthika Thĩnji nĩ kuona ũrĩa bũrũri witũ wa andũ aya maragia rũthiomi rũrũ andũ ndũrĩrĩ cinyitanĩte ũguo cikiuga citũ tũnyamarie nĩ wethi witũ na wĩingĩ witũ na nginya ũmũthĩ njenga strength itũ it's in our numbers. In the last calculations, to 8.5 million voters. By the time we are doing the next general elections, we will be 12.2 million voters, 10.2 million voters. Twagaya ni nyamũ icio njenga-rĩ ndirĩ mũrathi no ndĩrakwĩra atĩ Mũgĩkũyũ no arangĩrirwo nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. Hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie nĩ ndona he mbũgũ ĩroka nĩ ndona nĩ ũrenda kũmĩruta no anga iria tũkinyĩte hau reke tũikĩrie nĩ waria ũhoro wa kũgayanio tũtigatuĩke andũ a kũgayanio twĩta rũrĩrĩ nyingĩ no wacoka uga atĩrĩrĩ tũtikane ta tũkũra thirikari ĩtwĩkĩria o mĩndereti-inĩ ĩno itũ no kĩũria nyingĩ gĩgĩũka gĩkorio atĩrĩrĩ thirikari-rĩ nĩ ĩraririkana kayo
na wakiri njenga ngenda gukuririkania kaundu ka kagwaci keho keragwo gatungu ati karia gatungu ke haria thi kau niko ka mwana wa mucie ni turiruta mwana uyu ungi utari wa mucie athie ndagagithia akiuga nĩ mwoka gwaci mwambe mũrĩe gaka kahunyũku korue no karĩa gatungu ka mwana wa mũciĩ ke harĩa kagacurire no tũkũrania kagwathire atĩa kagwaci kau kagwacokire gũikara atĩa nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie coke kahinda tarĩ kũnene.